Mohoro ma Kameme TV mohoro matũra-inĩ ngakunyita ũgeni rĩngĩ mwĩrori wa Kameme TV nĩngũkwereire nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte thaa ici ũguo twĩ mweri wa Dithemba na mweri wa Dithemba nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũthenya wiki ĩno nĩguo andũ mareka shopping nĩguo kĩgeranio nĩkĩauma aciari nao marateng'era thigũkũ kũrĩa icagi-inĩ na kũrĩa kũngĩ wahota kũriganĩrwo nĩ mwana ũrĩa weka wega kĩgeranio ũriganĩrwo atĩ nĩegũbatara kũingĩra thukuru rĩngĩ mwaka ũkĩte kana hihi matukũ megũka na thĩinĩ wa studio ndĩrĩ Waika ndina muthuri ti Peter Kamau thini wa studio kuma kuria gwa Dhahabu Land Limited karibu sana thini wa studio cia Kameme TV tugukorwo tukiarĩrĩria maundu maingĩ megie gwĩbanga na ũhoro wa thigũkũ na maundu marĩa matiganĩte no mbere ndaya no ngwĩhoe wambe ũgeithie mwĩroreri kũhĩtũkĩra kamera ĩno ĩnguhĩrĩirie. Yes mwega mũno mwĩroreri wa Kameme TV amaretwo makwa njĩtagwo Peter Kamau Maina kuma Dhahabu Land Limited tudiraga na wendi wa ng'ũndũ. Karibu sana. Thank you. Na tukiambĩrĩria kĩgeranio nĩkĩauma mwaka ũyũ nĩtuona arutwo aingĩ by the way nĩmakorwo makĩhĩtũka na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte. Hihi wewe kũringana nawe ũkĩringithania na last year wakiona atĩa? Kĩo kũringana na last year nĩgĩa perform wega ndo rita rĩrĩ boy child nĩagĩtigwo thĩ hanini. Aingĩ ona ndona na no ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra kĩgeranio gĩkĩ kĩarekererio rĩ na andũ othe adere maremekete kĩgeranio gĩkĩ kĩa KCSE rĩ ona arĩa mekire gĩa class 8 ũndũ ũrĩa ũkoragwo wa bata mũno nĩ kwĩĩtĩkĩra na kĩrĩa wanyita ndũkambi kĩndũ gĩtagwo self denial na we mũciari nĩtũiguĩte nginya makĩita na makĩũraga na we mũciari onogo ũrarĩ na expectation nene kwĩ mwana nĩ akũnyita A kana B kana ona grade yo yothe ũra expectaga nĩ akũnyita mu encourage mwĩre ũcio tiguo mũico wake wa mũtũrĩre na nĩ njugaga gĩthomo nĩ kĩega no ndũkagĩtue tarĩ kĩo waga kũhetũka ndũkahatũka thĩinĩ wa mũtũrĩre na ndio nĩyo gĩkoragwo gĩa bata mũno na nĩtuonete andũ mahatũkire wega na nĩtuonete andũ matahatũkire wega makĩmĩki thĩinĩ wa mũtũrĩre but to crown it all ĩtĩkĩra kĩrĩa wanyita na ndũkedeny na ndũkeyũrage na we mũciari encourage mwana waku mũikare na thimo wa ngiri kĩrĩa mwana ũyũ nĩanyita ogwa anyita D kana anyita B+ mũikare nake thĩ mwangiri nĩgũcokera ũgũcokera kana nĩtũkwenirwo course ihana atĩa you have an open mind. Nĩngĩona andũ aingĩ kũringana na ndiũĩ kawe nĩwetĩkanagia na ugĩo aingĩ thikũ ici marauga atĩ gĩthomo tokio bungũro ũrĩa tene twauga nĩyo bungũro ya mũtũrĩre tokio bungũro no ũnyite marks iria wanyita no ũkorwo ũgĩka kaũndũ kangĩ na gagũteithia nĩwĩiguaga ona nyĩmbo thikũ ici cikĩinwo anyitire wega mũno no nake akĩaga gwĩbanga na kiuga anyitire angĩ magĩũka thutha na magĩtonga. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ nĩ atĩrĩrĩ gĩthomo nĩ part ya mũtũrĩre na nĩ gĩpacipitaga mũno handũ nĩ kĩhingũraga mũndũ meciria make mũndũ ũrĩa wa dropire class 8 kana ũtarĩkirie primary kana ũtekire maũndũ marĩa mangĩ reasoning yake na mũndũ ũrĩa ũkinyĩte harĩa course ihanaine no nĩ part of ya mũtũrĩre na ndũgatue ta waga kũhetũka rĩ ta mũtũrĩre waku wathira ĩtĩkĩra ũrĩa kĩauma na ũmenya atĩrĩ nĩ part imwe ya mũtũrĩre na nĩ gũteithagia gũclimb ngathĩ ĩyo ĩngĩ no tuko kũmenya atĩrĩrĩ atĩ waga gũclimb ngathĩ ĩyo ĩngĩ rĩ mũtũrĩre waku nĩ wakinya kĩ nĩ wakinya mũico. Koguo ũrĩa ingĩenda kwĩra aciari na arutwo kĩgeranio kĩrĩa kĩarekererio please mahinda ta maya ma Christmas na mahinda maya angĩ nĩ gũcelebrate maracelebrate angĩ nĩ kũrĩra mararĩra tondũ nĩ ndirikanaga gĩakwa kĩauma nĩ ndenyitire rũthĩa ta mathaa matano mathaa matano na kawagĩte ciĩra kũrĩa mũico biũ ndiarĩ na kũrĩa mũico-inĩ advantage ĩrĩa yarĩ ho no amenya kĩndũ kĩngĩ ndonire kĩna thĩna mwana atũire anyitaga A kĩgeranio nĩ gĩekwo nĩ anyita B+ mwana no eyũrage tondũ ekwendaga ĩyo no kĩage kuma ĩyo tau ndeteire harĩa ka B+ no ngĩkora gũkũ gatagatĩ-inĩ na nĩ ndarĩ na depression nene mũno na mũndũ ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre waku no wambie rũgendo rũgendo rũngĩ koguo noguo ingĩenda kwĩra aciari na andũ aingĩ nĩ mani encourage mũno arimũ akwa na so far so good ndingĩ complain. Aya thengio mũno na ngĩgwĩtire tondũ we nĩ wakiuga anyitire harĩa gatagatĩ-inĩ ũmwe wa andũ arĩa ma succeedete mũno makĩria koguo na mwĩroreri mũrutwo ũrĩa ũratwĩrorera kĩrĩa wanyita
undu wa bata ni kuhuthira kio riu kiuria kingi na ngwitire tondu uhoro wigie Dithemba nayo aingi kigeranio gikuhaipwo muthenya wa umuthi kihaipwo rucio kihaipwo muthenya ucio ungi no kwambia Sunday migate yambie kununga na ki aciari maspendi mbeca ki na maundu macio mangi hihi thaa ici uguo twambiririe na mwana uririkane university citithiagwo pap rĩngĩ nĩ agathie mweri wa 5 mweri wa 8 uguo kuri mwana ũngĩheana ũtaro ũrĩkũ na kuri mũciari uhoro wĩgie kũiga mũthithũ kuri mwana ũyũ nigetha mũthithũ ũyũ ũgateithia mwana ũyũ no agũre kĩndũ aige nigetha kendia ateithie mwana ũyũ atware thukuru advice yaku nĩ ũrĩngĩenda ingĩenda kwa advice andũ Christmas ĩno nete nduga ũgĩtũmĩraga mbeca rĩ tũmagĩra mbeca budget mbeca iria ũkũhũthĩra na nĩ ndĩ principle ĩmwe ona ũkũgugĩte nĩ go budget ngũhũthĩra ciringi 1000 ĩgĩkĩra ciringi 1000 na igana rĩmwe ũndũ ũcio ndiwĩkaga reason being musisimuko kwina musisimuko ũkoragwo kuo na nĩ rakombora ta wĩ mwana nyingĩ ũngĩthi kwa kahaya ciothe nĩ njikete nĩ joy kona mũndũ ũkũhũthĩra ciringi kĩndũ ta ciringi 50 ũgĩkombora ngari ndwĩkĩrĩte maguta ndwĩkĩrĩte andũ shopping no wahũthĩra ciringi 100 no menye January ikoragwo wĩ mweri wa thikũ kĩndũ 40 one kĩndũ we no ganini cikoragwo ci one kĩndũ si one kĩndũ gacoka ũkamenya atĩrĩ kwĩnao maraingĩria ciana form 1 wamenye form 1 ciraingĩrio January na kwĩna tũrogist tũingĩ mũno koguo nĩ ngenda kũria andũ tũgĩkũgwĩra andũ aya rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ rĩ na rũrĩrĩ rwitũ Ngai atũheire rĩ tumenye atĩ tukĩhũthĩra mbeca tucihũthĩre na ũigĩrĩrĩki mũingĩ mũno tukimenyaga kwĩna majukumu mangĩ matwetereire na investment nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno koguo kehithĩra kamũthithũ ũkimenyaga January nĩ gwetereire na school fees nĩ gwetereire university nĩ gwetereire na we mũrutwo weka tondũ rĩngĩ intake cigakorwo cikwo mweri wena mweri wa 5 ambia gwĩbanga no thi barua ni ndarutaga ibarua cia gũtua macani na ndarutaga ibarua cia kũrĩma koguo waikare idle koguo idle is ni devil workshop koguo ikara we ndrona mbeca nyingĩ onogo ndrona mbeca nyingĩ ikara we occupied we utarĩ na kĩndũ ũreka no utarĩ occupied ũguo noguo Ngai athiaga akĩhingũraga mũrango Ngai akũragia nĩ kĩ wĩ nakĩo ndĩkĩ multiply no ngũkũ ikarĩte hau no TV ũrerorera na video ũrerorera ndugakorwo wĩ idle korwo kwĩna kaũndũ ũreka positive karaka mũtũrĩre waku ũkĩmenyaga atĩrĩ ũndũ ndĩreka ũmũthĩ tiguo mwisho wakwa rũciũ nĩ Ngai nĩ akahingũra mũrango ũngĩ mwerũ na njike no ingire town no wambie kwendia matumbĩ kuna maũndũ maingĩ mũndũ angĩka na hihi na noguo kaũndũ kega ũhoro wĩgie gwĩkũria na maũndũ marĩa mangĩ ta rĩu kwĩna arutwo aingĩ arĩa marekire of course arĩa marekire kĩgeranio gĩa form 4 nĩ andũ agima nĩ mũndũ ũgũthiĩ athũkũme ngiri yake ĩmwe ambie kũmĩhũthĩra wega no anake thikũ ici kĩreke ngwĩre ũramakora twine and spirit twa kũrĩa icagi-inĩ ũkamakora mĩkĩrĩti-inĩ makinyua vangi makinyua indo iria ingĩ citiganĩte anake aya rĩ makamenya rĩ kuiga ciringi nenge nigetha ona to magicere kwanyu magure kamugunda mundu akorwo agikuria ni no moke gwitũ gwa dhahabu no ndingenda kuria muciari tutige gutigira jukumu ciothe arimu muciari ena jukumu ya kurera mwana wake na kumufundithia ati wona ngiri ĩmwe rĩ tie kuhuthira ciothe save na kaundu kana na nikio dhahabu tukoretwo twi haha we muciari no direct mwana waku gwitũ gwa Dhahabu Brand Limited tuna broti ngina cia ngiri 30 tuna broti cia ngiri 100 cia ngiri 500 kuringana na ũhoti wa mwana harĩa akinyĩte na we nitanda ma form 4 ndambire gĩũka ngĩamba ngĩtuĩka ikaka gũkũ Nairobi ngĩendia thwiti ko nĩ ndekĩrĩte maũndũ tũingĩ ngĩgatuĩka nĩ ndakinyĩra harĩa nginyĩte no nĩ ndiamenete nĩ ndendete na ndamenyaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũraria ta mũndũ wa mĩaka 40 na ndrona tũmĩaka bado actually na mĩaka 26 koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona twĩta mbeũ njĩthĩ no tũtũranie koguo tikuma atĩ ũngorwo wĩna mĩaka 20 ndũngĩgacĩra kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata mũno rĩ nĩ mũndũ ũrĩa mũracĩra nake rĩ Morris Mundu augire atĩrĩrĩ ati show me your association na kũrĩa andũ mataretĩkia atĩ wĩna 26 maranjũria ati nyoni andũ arĩa ũceraga nao nĩ gũkuonia hatima yaku ihana atĩa na be cautious arata arĩa ũkoragwo nao tondũ arata nĩ mabuildaga mũndũ kana magakũbreak koguo ũrĩa ingĩenda kũria aciari aitũ na anake arĩa mararĩkirie form 4 na airĩtu
korwo very cautious andå arĩa ũracera nao bas na ndũgetigĩre gũsave kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo. Haya, ndĩrona tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ Kamau, na hihi kĩũria kĩngĩ ĩngĩkorwo nakĩo no menya rĩu tũratara andũ agima, andũ megũkorwo rĩu makĩingĩra thĩ, to njiguaga rĩu mũndũ wa form 4 rĩu wĩragwo ingĩra rĩu thĩ one ũrĩa maũndũ mahana. Hihi kũrĩ anake aya arĩa megũkorwo makiuma, na haha nĩho ndĩracoka mũno harĩa ha kũigithia na maũndũ marĩa mangĩ, company nĩ wagweta ũhoro wayo, peer pressure na maũndũ ta macio. For example, kũrĩa kwanyu mũndũ agiũka nĩ aingĩ mamakaga maigua atĩrĩrĩ, haya dhahabu marendia broti 200,000, icio ndingĩona thaa ici, no akariganĩrwo kwĩna no agere point njĩra ĩno na ĩno hihi kũrĩ inyuĩ mũmataraga na njĩra ĩrĩkũ? Dhahabu Land Limited tũkorwo tũhingũrĩire andũ othe, mũndũ wa ciringi 200 o mũthenya nĩ ũgũka wĩkie. Tuko na flexible payments ya broti citũ. For example, turatwarĩte andũ mwena wa Malindi kũrĩa Malindi Sarangĩte mũgũnda witũ, na tũracokia andũ angĩ January rĩngĩ gwĩka confirm bacon ciao harĩa cirĩ na makĩhandaga mĩanga yao, tondũ nĩ tũrambia kĩganda gĩa gũ-process mĩgũnda, gĩa gũ-process mũtu wa mĩanga, na starch nĩ tũramĩendia kũrĩa Dubai yambie gũthondeka polythene paper. No ũraingĩenda kwĩra mbeũ gwitũ kwĩna broti ya ciringi 30,000, tũrabatara 30,000 ciothe ci cash kana ngiri icio ciothe ci cash, ũka kĩrĩa wĩna kĩo ũsave igana rĩmwe, 200, 500, no account ũkũhingũra thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited. Waikia kwĩna broti ĩrĩa ũrarĩhĩra specifically, na nĩ tũgũkũhe time frame ya mĩeri 6, mwena wa Matu na open day Saturday no kũrĩa mwena wa Matu tuna Dhahabu Plain tũra-launch mũgũnda, ũkabuka na ciringi 50,000, balance ũkarĩha na ciringi na mĩeri 10. Koguo nĩ kũmaanisha broti ya ciringi 800 ũramĩrĩha na mĩeri 10, koguo o mweri ũrĩrĩha ciringi 35. Na kuna there so many product nacio cia gũsuit mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ twenda gũkũria mbeũ njĩthĩ. Tondũ mwaka ũyũ nĩ mũthiru actually, mwaka ũyũ nĩ mũthiru na next year, na nĩ wega gũkorwo wĩna kĩoneki. Tau kĩoneki gitũ gĩa Dhahabu Land Limited nĩ gũsetwo andũ milioni 2 magĩe na ũikaro wao. Koguo is a journey, koguo ũigaga kĩoneki mbere handũ ha mbeca. Koguo ongo wĩna kĩoneki gĩa kũgĩa broti, ndũkamake nĩ kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo, ũkagwa Dhahabu Land Limited. Mĩrango itũ nĩ open, tũkoragwo kũrĩa Rũirũ Kulima House kana Thika Erika Plaza, na nĩ kuona harĩa ũrĩigithagia mbeca ciaku o kahora. Kĩndũ kĩangenia nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, onakorwo wĩ thukuru, onakorwo wĩ kũ, pocket nĩ ũheagwo, nĩ ũkoraga kũrĩa angĩ bado maraheo nyingĩ, ngiri 5,000 haria 5 ũgaikia harĩa ũgathiĩ ũguo wonete maũndũ magĩka. Actually ndĩna mũrutwo ũrarĩkirie form 4 na aroka gwa Dhahabu Land Limited, aranjĩrire acivĩte mbeca ciake kuma form 1, arokire imagine Malindi akĩgũra ĩka ĩmwe, koguo aracivĩte ciringi 300,000 ma 20. Koguo nĩ kuonania atĩa kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo ndũgakĩhũthĩre, tondũ rũciũ nĩ ũrakĩsave. Andũ kwĩna andũ maramaka atĩ tũtigũthiĩ thigũkũ. Nĩ wega gũ celebrate thigũkũ, no mi celebrate na limit, na no kwenda kũria andũ aitũ, onogo nĩ ũthiagĩra harĩa ũgatuthwo nĩ mũtutho, ndũkanyue no coke drive. Koguo to make sure nĩ twa barabara citũ ciĩ sawa, na tũrahoya Ngai nĩ gũtũhe rũgendo rwega thabarĩ tũgĩthiĩ gwitũ icagi-inĩ na kũrĩa kũngĩ tũgũthiĩ. No nyende kũrĩa tũkorwo twĩ careful tũgĩcerekera Christmas ĩno, na nĩ ngwenda kwendithĩria andũ othe aigithia othe a Dhahabu Land Limited magĩe na Christmas njega na mwaka mwerũ ũihũirwo nĩ irathimo cia Jehova, na mwaka ũyũ ũngĩ tũrauga nĩ mwaka wa establishment. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩ-establishagwo nĩ mwaka. Perfect. Na ndona ndikĩthĩria family, ndaigua ndikĩthĩria andũ a Dhahabu na family itũ na family yothe ya Jesus Away Ministry harĩa Rũirũ, ndĩramendithĩrĩria Christmas njega na mũtumia wakwa harĩa hothe arĩ, na kũrĩa andũ othe agatanga kũrĩa mwena wa Mabaĩ, ndĩramendithĩrĩria Christmas njega, na tũtũngana hau mweri 21, mweri 23 Monday, nĩguo tũkathi kũmahe thigũkũ. Ngai wa muoya mũrathime, na Ngai arathime Media Max na mũthi na mbere na gũtherema. Thank you mũno Kamau wa Dhahabu nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo njega. Tũkiuma tũgũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ thukuru kĩgeranio guo kĩauma, na ningĩ ũririkane matukũ maya kana ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ, no wega ũgakorwo ũkĩiga kanyamũ haha na harĩa nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ ũngĩ wa 2020. Ndona nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mũbango wa mohoro matũra-inĩ. Kaburaki mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ tuma na ndai anja Kaburaki yĩ kana wĩ nayo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tuma na ndai. Ithabu rĩakwa rĩtitarĩkaga. Kamau no ũmenye ndai ĩyo? Ithabu rĩakwa rĩtitarĩkaga. Ĩyo nĩ yaritũ. Heke gacwa. No heke gacwa. Ndakũhe gacwa. Haya ketuone macoki. Ithabu rĩakwa rĩtitarĩkaga, ketwambe tuone Monica wacio anja nĩ njata, ketuone
aya Brenda Njoroge anja nĩ njuĩrĩ kĩtuone. Naftali Mithamo Njata kĩtuone. Kaboi Karasti anja nĩ waru waru itarĩkaga Karengo ndaguona oiga nĩ Njata. Aya Peter Wangoigwa oiga nĩ maĩ ũngĩhota gũtara maĩ itata rĩmwe Ngura wa Thĩka nĩ njuĩrĩ. Ũngĩ wĩtagwo Mbũrũ Matigari wanjĩra nĩ mũthanga. Angĩ Paul wa Ihenya wanjĩra nĩ Mairia mũthanga wa iria. Thengio. Haya anja itũ nĩkĩ? Anja itũ nĩ ithabu rĩakwa rĩtitarĩkaga. Anja nĩ Njata. Ũngiuma nja ta thaa ici mũroreri okorwo gũtirĩ na matu ũrore kũrĩa igũrũ ona ũngĩrara hau ũgĩtara ndũngĩmenya nĩ Njata cigana ci matu-inĩ ona Kamau nĩ amenyera hau. Haya kĩgacũa. Thengio mũrori wa Kameme TV nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra kũrĩa arĩa othe makorwo magĩkinyanĩria mũbango wothe wa mohoro matũra-inĩ tũkamacokeria ngatho. Tũcemanie mathaa-inĩ ma thaa 3 gĩa na wĩroreri mwega wa Television ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo.